Kaunti 25 guku bururi-ini nicio ikwamba kugunekana tabarĩra ĩno na kuria macini ici cia kĩrĩu itanyĩtwo kuhũthĩria maabitha ngirigaca ũngania wa ndũmĩrĩri cia bata cia ũrĩmi kuma kũrĩ gũthima tĩri nginyagia mĩrimũ ya mahiũ na mĩmera. Rivuma is a data management enterprise solution that is meant to benefit smallholder farmers. So what we're doing is we're providing the extension service personnel with the data terminals so that when they go visiting the farmers, that data can be collected in real time and shared at county headquarters. Naenda kuhakikisha kwamba zile services mkulima anahitaji, ikiwa ni mkulima wa mimea, ikiwa ni mkulima wa mifugo, ikiwa ni mkulima wa samaki ama aquaculture, ni kwamba tunaweza kuwafikia so that waweze kuaccess ile information ambao wanahitaji. Kaunti ya Nakuru nĩ ĩmwe ya kaunti ici na kuria mitambo ĩno ĩrĩkĩtie kũrugũrio ĩkĩhũthĩra mĩrũri ya riũa. Technology no tũrahũthĩra ũmũthĩ nĩ ũteithia mũno nĩ ũndũ wa soil testing. Soil testing ni kuga atĩ we utanahanda tukamba guthima tĩri waku twaũteithia wĩ mũkulima nĩgetha ukamenya atĩrĩrĩ mũgũnda waku rĩ ũrabatara bataraitha ya mũthemba ũrĩkũ nĩkĩ kĩngĩkũra kũu kwanyu wega gũkĩra ũrĩa mũtũire mũhandaga. With the real-time IoT soil testing that will be done, we put ourselves in a position where now, based on where the farmer is and the mapping that has been done, we are able to recommend what the farmers should do. Nĩ mitambo ĩrĩa bunge ya kaunti ya Nakuru yugĩte nĩ kũhũthĩka ona gũtigĩrĩra maabitha a ũrĩmi nĩ mamenyeka matũra marĩa maceragĩra arĩmi ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kamĩtĩ ya ngirigaca hĩndĩ ya ũthondeki wa bajeti. Extension officers nĩ makoragwo mahetwo wĩra ũngĩkorwo mũndũ rĩngĩ ndarenda kũruta wĩra gũikara nyũmba akaihũria data cia maheni no ĩno to nĩ ĩronanagia harĩa mũndũ arĩ na arĩmi arĩa macamania nao koguo ũhoro wa maheni ndũngĩkorwo wĩho na rĩrĩa twĩ bunge ta rĩrĩa tũreka atĩ budget nĩ tũkũmenya andũ aitũ biũ nĩ indo irĩkũ marenda na nĩ mbeca cigana koguo tũtirĩkaga maũndũ ma kũbahatisha. Nĩ tũrageria mũno kũmathomithia na igũrũ wa kũmathomithia nĩ tũrageria mũno gũtindĩkĩrĩria na kwarĩria anake aitũ na mbeũ njĩthĩ metikire gutonya ũrĩmi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.